What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel tuku. Ukore dole shiro wa GP rege. Dole in short dole ya female. We male. Ni dole ko geka wa mbere. Uri orora ugo kona aya ari. Agaheka undu mathekaga. Shiro wa GP. Hi. Sasa. Gibrasta. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Kabisa. Hey, mothe ndakurokera. Ni wadokera. Na leo niko na kitu tunaitanga 20 quick fire questions. Tasokera ugo. 20 quick fire questions. Good one. Kiambere ukirire thaa cigana umuthe? Tukirire 5. 5. Ukiumagara kana? Ndahariria mwana. Oyo 5:30. Ndacoka riu ndahoya. Ndaika 30. Riu ndauma ndoka wira. Niki ukirire ucaritie gya kuria kiambere rucini? Rucini ndihota kuria kindu. Nyua tumai. No tumai? Ndu nyure mai. Good. No hurire thimo wa mbere biu wokira? Ndokira? Ndokira mundu wa mbere hurire ni Portman. Ni Portman. Ngimura tucemanie thaa 2. Ndamwira riu ni nguka tene oyambe oke thaa 2. Haya, ni biacara iriku waneka igafail muno muturire-ini waku? Biacara ndaneka igafail muno? Kigithinga ihiga. Kurithia ngurwe. Kurithia ngurwe. Ikirwara. Eta flu. Flu. Ikikua ngurwe magana 3. Na niguo ciare mbete. Ngurwe magana 3? Na cia mbete kuriirio muno. Ni rwimbo ruriko wainire rwa mbere biu? Rwimbo ruria wainire rwa mbere studio? Rwa mbere? Rwimbo ruria ndaingire rwa mbere kuinari. Nene ni oyo jetagwo Zakayo. Na ni ndaigua Jesu agoko rwetagwo Muoroto. Muoroto? Na rugituika hit nene muno? Nice. Kuma riria wambirie kuinari, umuthi ugitara wina nyimbo ta cigana uguo? Ndina nyimbo 184. 184? Tonda starite ri, ri muico ndatarite cia 99. Asa? Riu no ongereire? No ongereire. Nero ariganirwo ni tumihari twa rwimbo rwaku ukiinira andu? Ini. Rwimbo ruria rwetagwo riri. Turia ku Ngai. Tutiunge turia ku kona ngirigana wifungo gya keri. Ayaya. Oikainere. Oikainere. Ni urahuthira matatu kana bathi ugithie kundu? Andu makuwe. Reaction yao yari atia? To ukindora na eko huthagira icigama ende muru na igua agiconoka. Ndungiugo koragwo wi sawa. Tondu andu ni mekuona we nduri wa kawaida. Undu wa mbere ni uri andu mona tutari wa kawaida. No undu wa ma ni atiri tuko turi andu a kawaida no tuhuthire kindu gya kawaida. Riu mundu iguaga easy ni undu wa uria ru andu marakurora makona tutafati na no ma tondu maitho mau marakurora namo magikuona tutafati ri ni matumaga ru onawe uigue we iga ku make it nigetha riu nawe weherere tondu marona fiu ndu hana level iyo neguo ni rwanyitwo ni thigari demonini demonini maga mamiri makiuga tuwe mwana gadari stradi 6 tuwe mwana mamu oka akora riu mwana borithi ri ne guka kuoya ona akora mwana ndari kuona igue ne athire na thigari ndio gagutiari mawatho tar maria makoragwo kuo muthi uyu ndio thigari ni ciari na power nyingi ne guka kwirehera ni mama mini erehire. Aya umuthi ri kana ni wira uriku warutire wa mbere biu ukiambia kuhaca muturire ni wira uriku warutire wa mbere biu? Ndendagia gathoko. Ndendetie thoko? Ndendetie thoko muno ha kwanja hari hetagwo murimo wo hindi Indian Bazaar Kiambu. Au niho ndendagia thoko hau kabini ya AP Chapel au ugu kabini ya thigari. Au niho ndendagia thoko na iro ngindana ruta ni wa kwendia mitungo mwiki ni ndoruragia mitungo. Umuthi ungiukira ukire rucini uguo ukore ndore shiro wa GP rege ndore in short ndore ya female we male ni ndore ko ngika wa mbere uri orora uguo kona aya ari agaheka undu mathekaga gym gym igethi gym ukiona maido meho hote ukona any muscles na nyeje box nyeje box uguo na deru cross hana urekererie deru na ni kwena aria citakuraga haya itakuraga ijekere fake na wekeire fake. Haya
Andũ atatũ arĩa ũhũragĩra thimũ mbere rĩrĩa wekora thĩna-inĩ. Mũthuri wakwa. Portman. Na mami witũ. Na mami wanyu. Good. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ watũma ũgakorwo ũkĩrĩra mũno ona ũĩkaine? Ũrĩa wanatũma ngorwo ngĩrĩra? Kwaga mwana. Kwaga mwana? Your favorite Bible verse? Na nĩguo ndĩ nyingĩ rĩu nguga nĩ ĩrĩkũ? John 3:16. Tũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩake. Ĩyo. Wanateithia andũ aingĩ mũno makahota kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ hamwe na aini. Nĩkĩ kĩanakũhe drive ĩyo? Nguga no Ngai wanjĩkĩrire ngoro ĩyo na ndeithagia njehereire. Ndihotaga kũnyitia mũndũ tondũ ndamũteithia atĩ rĩu atũre rĩu hau. Njugaga mũndũ wothe arateithia rĩ ndagatue mũndũ ũcio ngombo. Koguo nĩ wega kũ-release mũndũ wateithia uka-release. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩndindĩkaga mũno nĩ kuona mũndũ ũcio nĩ make it. Ona kana ndana make it hakuhĩ naniĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa rĩu niĩ ingĩenda mũndũ ateithĩka rĩ athiĩ agateithanie nako. Nĩguo. Kĩuga ngiuga niĩ ndioyaga ndathimwo kagũthirĩkia no nĩ oyaga ndathimwo tuĩke kĩrathimo. Koguo mũndũ ũcio arathimwo atuĩke kĩrathimo. Koguo kĩrĩa kĩnidrivaga mũno nĩ kuona haiya ng'ani yarĩ nĩ ndamũnyitĩrĩire agĩteithĩka. Ũcio ũngĩ nĩ ndamũnyitĩrĩire agĩteithĩka. Ti nĩgetha makarehe kĩndũ no nĩgetha nao magateithia ciake. Merũgamie na magateithia angĩ. Nĩ ũrĩ wekorwo ũkĩnyua njohi mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũrĩ wamĩcama? Ndĩrĩ wacama? Nĩ thũire njohi mũno. Thũire njohi tondũ rĩu twareretwo nayo. Koguo nĩ ndonaga ndathũrire mũrĩu kuma ndĩo tene. Tondũ mũrĩu ekũrũgama hau athugume hau acoke rĩu auge mbu wone akĩrĩra nĩ mũndũ mũgima. Ndarigwo atĩ mbona huyu analia ni mtu mzima, mbona huyu anatusiana. Rĩu niĩ ndiĩ ndaneneha rĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndehĩtire ndingĩenda kũnyua njohi na ndingĩenda gwĩkora njohi-inĩ. Nĩguo. Yes. Sio na gũthira irathira. Milioni yaku ya mbere wanyitire na mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 22. 22? Hey. Tondũ ndaina rwĩmbo rũu rwa muoroto na giginyani. Good. Nĩ ũtaaro ũrĩkũ ũngĩhe kairĩtu gaku kena mĩaka 16 ũrĩa ũtonire mũndũ wa gũkũhe? Kena mĩaka 16. Kena mĩaka 16? Ũtaaro ũrĩa ingĩkahe? Ingĩkera ũndũ wĩgiĩ attitude. Tondũ mũtũrĩre nĩ it's all about attitude. Tondũ ũrĩa ũkwĩna mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa ũkwĩna nayo nĩyo ũkũhota gũikarania na andũ nayo. Na mũno mũno njugaga attitude nĩyo kila kitu. Tondũ rĩu ũndũ ũrĩa ũkũhota gũikarania na andũ na ũndũ ũrĩa he mistake ndekire nyingĩ mũno na ciarĩ cia attitude. Rĩu rĩngĩ nĩ ũraigua ta nĩ ũrumanire kũrĩa ũgateithĩka rũciũ, nĩ ũcinũranire wĩra-inĩ nĩ ũbutirwo. Na rĩu ũguo nĩguo ingiuga na ndĩmwĩre akĩmenyerere wendo tondũ naguo wendo naguo ota ũtwara. Nĩ kaũndũ karĩkũ wĩriragĩria gwĩka ũtekire wĩ mũnini? Ũndũ itekire ndĩ mũnini na nĩ ndĩriragĩria kũwĩka? Kairuma nĩ ũrĩkũ Ngai? Kaũndũ karĩa wonaga andũ a generation ĩno magĩka? Gũthoma. Gũthoma? Nĩ wĩriragĩria gũthoma? Rĩu niĩ thaa ici korwo rĩu nĩ njoke kana ingĩthoma rĩu nduĩke doctor ũkathoma DR Shiro wa GP. Ũguo ngũcia nĩguo ndĩriragĩria gwĩka na ũndũ ũrĩa rĩu fan ũndũ rĩu wa fan wa ithako. Wa ithako. Ndĩriragĩria gwĩka kũra nyororoka. Nyororoka. Nĩkĩ kĩagiririe ndũkaũre nyororoka? Kana gwĩka soma. Kinya soma. Aya ngwĩciria twĩkĩũria kĩa mũico. Kaĩ itiri irathira twendi? Nĩ thiru. No rĩu nĩ kĩa mũico. Nĩ ũkorwo na brands igana ũna wendagia nĩ ta irĩkũ? Ngoragwo na Fine Tune. Fine Tune School of Music. Kũu tũthomithagia indo ciothe ciĩgiĩ rwĩmbo. Ũgathoma guitar, ũgathoma saxophone. Nĩtũkoragwo na studio ya gũthakĩra aini rwĩmbo na tũkamarutĩra video na oho tũkamahe skiza code na kambuni ya Ewama Properties Limited nayo kũnyendagia property. Rĩu kũu no gũka ngwenderie broti, ngwenderie sagana, ngwenderie makũyũ, ngwenderie girigiri. Rĩu ndĩna kũndũ kũingĩ ndĩrendia. Good. Hena ĩngĩ? Kambuni ĩngĩ nyendagia? Brand. Brand ĩngĩ nyendagia?
na Shiro wa GP Moini Moini na ni athia crusade ndi guthia crusade ai ana notice ni uraina live performance muno ni jika live wow ni ojeka riu thiko ici nyina gutire horo wa gwikirwa background music no ehereire good rwimbo rwero tura expect ri rwimbo rwero next week next week muthi tumelishikana noga twendi kindu koguo o twendi ici kindu ri tana kinya 30 ri 26 tukorwo twamukira rweru rwitagwo dengo dengo ire ya kuria dengo we ndirwetereire muno rwitagwo dengo na izo ne twarikia series itho 20 aha we kundu mundu angigukinyira angigufata kundu ndahingisa hihi kai ndahingicite ndahingisa so kare gihothe ni ngumirora YouTube ya G-Braster nyone kai handu ndahingisa good one he mundu angenda gukinyira ri angigukinyira na namba iri kana email kana ki 0725 174 525 kunia wa makana ni fine tune kana ni yakwa person okay 0725 174 525 ucio ni mundu ngenda gukurich akienda either maundu ma wini kana brand icio ciothe kana ngenda riu uguo kana ngenda thi crusade neguo ini it's a wrap hallelujah wezi antoza ringe 20 haya asante sana karibu sana and ubarikiwe sana for that opportunity yes tukorane YouTube asante subscribe